ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ngwe ũgĩthegia hinya waku ndingĩikara ngathaka o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Tũrũgame tũgoce Ngai. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, amen. Matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa, haleluya. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe ndĩgocaga Ngai wakwa, haleluya. Ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene, haleluya. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, amen. Matukũ makwa mothe magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Athuri magatiga ĩni maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ, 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 marũgĩre Jesũ. Atumia magatiga ĩni maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ, atumia magatiga ĩni maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ ĩni marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Makĩmwambararia ĩni makĩmwambararia, makĩmwambararia, makĩmwambararia. Kanitha ũgatiga ĩni maũndũ manene ũgatiga mothe ũrũgĩre Jesũ. Kanitha nĩ ũgatiga ĩni maũndũ manene nĩ ũgatiga mothe ũrũgĩre Jesũ, ũrũgĩre Jesũ ĩni tũrũgĩre Jesũ, tũrũgĩre Jesũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service itũ ya gĩathĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũtongorio nĩ kwaya tũine rwĩmbo rwa namba 10 mabuku-inĩ marĩa merũ, namba 7 mabuku-inĩ marĩa makũrũ. Hymn number 10, new, 7 old.
ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe mũthiro citũ cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Nĩngũthoma maathani, tũrĩcokia harĩa ndakinyia rĩathani rĩa 10. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩ gũkorwo Jehova nĩ ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ, akĩwamũra. Tĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tũiguĩre tha. Ndara ya mũthenya wa Raka na Injiri irũmanĩrĩre. Wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema. Umuthi ni muthenya wa kiumia wa 16 thutha wa ũtatu. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, twagũthaitha ũtũme atĩ tha ciaku itathiraga itherie na igitĩre kanitha waku, na nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtangĩhota gũikara wega hatarĩ ũtangĩri waku, ũtũũrie hingo ciothe na ũteithio waku wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ndio maana tunasema ende mbele. Nĩtũgũthoma waraka ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma mũrango wa 12, twambĩrĩrie hau 1. Aroma mũrango wa 12, twambĩrĩrie hau 1. Tondũ wa maũndũ macio, ariũ a Ithe witũ-rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakagĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikanahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kana maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna.
tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai-rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩ atigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu-rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba ũmwe, no taguo na ithuĩ, ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ-rĩ, tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe, nĩ ũrĩa twagwatanĩtio na Kristo, twagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahei iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo-rĩ, nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aũheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩerutanagĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩaũrutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩaheanage na ũtaana. Ũrĩa wathanaga nĩathanage na kĩo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩekanage maũndũ make ma tha o akenete. Wendani wanyu nĩ ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga. Ũndũ ũrĩa mũũru ũthũragei, naguo ũrĩa mwega-rĩ mũkĩũrũmagie. Hakwendana na arĩa angĩ a Ithe witũ-rĩ, mũndũ nĩendage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya uma andũ, na ha ũhoro wa gĩtĩo, mũndũ nĩendage kaba ũrĩa ũngĩ atĩo mbere yake. Ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩo-rĩ, menyai ũkaũgũtarĩra. Rekei ngoro cianyu ihĩahĩagĩre thĩinĩ na mũtungatagĩre Mwathani. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro, na hĩndĩ ya thĩĩna kiragĩrĩriai, nakuo kũhoya-rĩ rũmanagĩriai kũhoya na kĩo. Teithagiai andũ arĩa aamũre mabataro-inĩ mao, na mũtũũre mũgwatanaga ũgeni. Andũ arĩa mamũnyariraga-rĩ, marathimagei. Rathimanagai na mũtikanarumane. Arĩa megũkena, kenagai hamwe nao, na arĩa mekũrĩra, mũrĩrage hamwe nao. Iguanagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo, no mwĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ marĩa manyinyi. Tigagai kwĩona ta mũrĩ oogĩ. Menyai gũgathukĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũũru, nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa amwĩkĩte. Wĩciragiei gwĩka maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe. Inyuĩ hanyu-rĩ, kũngĩhoteka, geragiai gũikarania na andũ othe mwĩ thayũ. Endwa akwa, mũtikanerĩhĩrie, na mũtigagĩre Ngai arĩhanĩrie na marakara make. Nĩgũkorwo nĩ handĩke atĩrĩ, kũrĩhanĩria nĩ ũhoro wakwa, niĩ nĩ niĩ ngarĩhania, ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Kaba rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ũthũ nawe angĩkorwo nĩ ahũtiĩ, mũhe irio, na angĩkorwo nĩ anyotiĩ, mũhe gĩa kũnyua, amu weka ũguo nĩ makara me mwaki ũramũhũmbĩrĩra mũtwe. Mweri wa 21, tiga gũkanatorio nĩ ũũru, no rĩrĩ toragia ũũru nĩ gwĩkaga wega. Waraka nĩ ugĩte ũguo.
mwega toria wandikitwo ni mutheru Mathayo murango wa 8 tukiambiriria guthoma muhari wa mirongo iri na mugwanja. Uhoro mwega toria wandikitwo ni Mathayo murango wa 8 tukiambiriria guthoma muhari wa mirongo iri na mugwanja. Na andu acio magikegega makiuga, kai mundu uyu atarie atia, kuona ati ona ruhuho na iria ni imuiguaga. Na arikia gukinya murimo uria ungi wa Agaderi agitungwo ni andu eri mari na daimono moimite mbirira-ini na magurukite muno, gutakiri mundu ungihota kugera njira iyo. Na atiriri makimwanirira makiuga, turi na uhoro uriku ithue nawe muru wa Ngai? Kai woka haha utunyarire hindi itanakinya? Na kwari ruru runene muno rwa ngurwe rwarithagio haraya na hau. Nacio daimono ikimuthaitha ikiuga atiri, angoro ni ugutuingata ri, tutume tutonye ruru-ini ruru rwa ngurwe. Nake agiciira, no githiei. Nacio ikiuma igitonya ngurwe. Na atiriri ruru ruu ruothe rugikihanyuka kigaragaro-ini, rukigwa iria-ini, rukiurira mai-ini. Nao ariithi makiura magithie magitonya itura, makiheana uhoro ucio wothe gwata wa uria andu acio mari na daimono monire. Na atiriri andu othe a itura makiumururuka magatunge Jesu, na mamuona makimuthaitha oime kwao. Injiri no irathie na mbere. Turugamite oro uguo karatathi kana 73 tumbure uria twitikitie na ciugo cia witikio wa Nikea. Ni njitikitie Ngai umwe ithe witu mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga. Na ngetikia mwathani umwe Jesu Kristo muru wa Ngai uria waciarirwo niwe wa mumwe, waciarirwo ni ithe mbere ya mindi na mindi. Ngai umite Ngai, utheri umite utheri, Ngai wa ma umite Ngai wa ma, uria waciarirwo na tikumbo ombirwo. Ningi muthemba wake na wa ithe ni muthemba umwe kuna, nacio indo ciothe ciombirwo niwe, uria waikurukire akiuma iguru ni undu witu andu a thi, nigetha tuhonokio. Akigia na mwiri, agiciarwo ni muiritu wetagwo Mariamu, na undu wa hinya wa Roho Mutheru agituika mundu. Na ningi akiambwo muti iguru ni undu witu hindi ya Pontio Pilato, akinyarirwo agithikwo. Muthenya wa gatatu akiriuka utoria kwandikitwo maandiko-ini, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio gwa ithe witu. Nake ni agacoka na unene acirithia aria memuona aria makuite, naguo uthamaki wake ndugathira. Na ningi ni njitikitie Roho Mutheru mwathani witu na muheani muoyo, umite kuri ithe witu na kuri Muriu, na uria hamwe na ithe witu na Muriu turagirio ndu na akagocwo, na uria waragia na tunua twa anabii. Na ngetikia kanitha umwe uria wi na ni umwe na uria watumwo. Na ngetikira ati ni kuri ubatithio umwe wa kweheria mehia. Ningi ni njetereire na muoyo uria wa hindi iria igoka. Tigagai kwigira utonga guku thi kuria indo iriagwo ni tunyamu ta muthwa na irotaga, na kuria aici maturikagia makaiya. No mwigirei utonga wanyu iguru kuria indo itarotaga, itariagwo ni tunyamu ta muthwa na itarotaga, na kuria gutari aici maturikagia makaiya. Bwana asifiwe. Tuikare thi ithuothe, kwaya igoce Ngai na rwimbo. Yeah.
tuhurire kwaya itu ruhi. Thank you so much. Mahinda maya nĩ ngwĩta praise team nĩgetha moke matutongorie na nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya nĩgetha mũrũ wa ithe witũ ithe wa Oscar atũnyitithanĩrie mahoya macio mothe. Karibuni. Todie nyumba-inĩ ya baba. Todie nyumba-inĩ ya baba. Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩakũrire na thogora mũnene akĩũrwo ningĩ agĩitwo thakame ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe hanene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra atĩ ona waganu waingĩha gũkũ thĩ ĩni ona thũ cianjũkĩrĩra gũkũ thĩ thakame ĩna hinya wa gũtoria ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe hanene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra atĩ mũthenya nĩũroka mwathani acoke anjiyĩra tũinũke gwitũ kwega andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe hanene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra atĩ Shadiraka, Meshaki na Abedinego marega kũinamĩrĩra mĩhianano maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia ĩni ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe hanene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra Erohimu nĩngũkũinĩra na ngoro hamwe na meciria nĩngwambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtwa rĩnoti njoera marĩa ngwĩtĩirie harĩwe ndingiuga ndiĩtie nĩwe ũnjohagĩra mehia honoka honia ndwari ciothe ngoro yakwa nĩngũkũinĩra gwata kĩrĩa gĩthĩ-inĩ wakwa nĩngwambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩtwa rĩnoti njoera marĩa ngwĩtĩirie harĩwe ndingiuga ndiĩtie nĩwe ũnjohagĩra mehia honoka honia ndwari ciothe Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩwe magegania Mwathani gũtiarĩ kĩrĩ Ngai wakwa ndigekwa na marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩri
mohiki gatũrũme arĩ mbere yao hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekua na marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakenga ta njata tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigekua na marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania wĩ mũtheru wĩ wa magegania wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ wa magegania wĩ mũnene wĩ wa magegania wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania wambarario wĩ wa magegania wambarario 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 wĩ wa magegania unenehio wĩ wa magegania tuoka gũkwĩra wĩ mwega tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire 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 Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu tunakuabudu Bwana tunakuabudu na tukisema wastahili ewe Bwana wastahili ewe Bwana wastahili ewe Bwana, Bwana kupokea
tunakuheshimu na tukisema wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. wana baraka wale waombao, Wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema na ushindi wale waombao wana ushindi, wale waombao wana ushindi, wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema haleluya Yesu, haleluya haleluya haleluya, Yesu, haleluya, haleluya, Yesu, haleluya, haleluya na Yesu mwenyewe alisema. baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ngai mũtũmbi, Ngai mũtũtũria, tũkwambararia kiugo gĩaku ona tũgakwambararia ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, o toguo twaina atĩ wanabarikiwa wale wanaomba, tondũ nĩ ũtũhete kũgweta rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo na rĩa Roho Mũtheru ũtatũ mũtheru, na nĩkĩo twatũngana gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na nĩgetha tũgwete rĩtwa rĩaku, tũgĩkwambararia na tũgĩgũkumia na tũkĩhera wĩhia witũ, nĩ gũkorwo hatirĩ hangĩ tũngĩoherwo wĩhia tiga o rĩtwa-inĩ rĩu rĩa Jesũ. Gĩtũigue rĩu Jehova Ngai tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na nĩ tondũ nĩ tũkĩte na ũndũ ũcio wa gũkwĩhoka kũrĩ arĩa mokĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai marĩ na husuni ngoro-inĩ ciao na kũritũhĩrwo, no nĩ ũndũ wa kũgweta rĩtwa rĩu rĩa Jesũ nĩ tũkũhũthĩrwo Mwathani, kĩmonekere arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao Ngai, ona arĩa marĩ na ndwari Jehova Ngai mũmahonia nĩwe, ona arĩa magĩte Ngai mũtanahi nĩwe, ona arĩa manyihĩirwo twahoya kumana kũrĩa, tondũ nĩ tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na ningĩ nĩ ũmbĩte ngoro-inĩ citũ na wĩciria-inĩ witũ ona kũmenya na gwĩtĩkia ũndũ ũcio atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ kuo, nĩwe wakumirio nĩ maithe maitũ, onawe ũkĩmonekera na ũkĩmeka maũndũ ma wega, ona o taguo nowe tũragũkumia na tũgakũgoca twĩrĩgĩrĩire na tũgetĩkia kũna Ngai nĩ tũkũhatũrwo mathĩna-inĩ maitũ, na nĩgetha hatikanagĩe hinya kana ũhoti ona kana kĩũria gĩa kũũrio nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ mũgwetaga, nĩ tondũ tũgwetaga Ngai ũrĩ muoyo, ũrĩa wonekeire maithe maitũ, na nĩwe ũratuonekana, na nĩwe ũkagocwo ona ũkumio na ũrongorio nĩ njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Gĩtuonekere Mwathani ti wagĩrĩru witũ, no nĩ tondũ wa tha ciaku, tondũ nĩ tũkũhera wĩhia witũ, twĩrĩgĩrĩire Mwathani nĩ tũkuonekerwo nĩwe. Nĩ wega Mwathani, maũndũ-inĩ mothe we nĩ wagĩrĩire, na rĩu tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũtũrathime, na nĩgetha tũgĩcoka kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai, hatiwe ũkuma ũrĩa wokire, nĩ tũkuma tũrathimĩkĩte, ona twĩkĩtwo maũndũ ma wega, ona tũtherete ngoro na weciria, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtuonekeire. Nĩwe watwĩrire atĩ rĩrĩa tũgatũngana gĩikaro-inĩ gĩkĩ na tũgwete rĩtwa rĩaku tũkũhoe Ngai, nĩ ũrĩtũiguaga. Tũrĩ na wĩtĩkio ũcio ona wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ watũigua mahinda-inĩ maya, tũkĩhera wĩhia witũ ona tũgĩgũcũthĩrĩria mĩkĩre-inĩ itũ yothe. Kiugo gĩaku nĩ atĩrĩrĩ, nĩwe tũrathimagĩra ũciari witũ ona mawĩra ma moko maitũ ona mĩgũnda itũ, nĩwe tũgũcũthĩrĩria metungumanĩri-inĩ maitũ mothe Ngai,
marĩ ma gĩthomo, marĩ ma mawĩra, ona marĩ ma gwĩka maũndũ marĩa mothe twĩkaga. We nowe Jehova Ngai wa gũtũrathimĩra. Nĩ ũratwĩra atĩ ona tũngĩtindaga twĩhũgĩte, ona ningĩ ona tũkagaga toro nĩ ũrĩa tũreciria kwĩgitĩra, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Gĩtwarane na ithuĩ na ũikaranie na ithuĩ cikaro-inĩ citũ ciothe, riumagarĩro, itindo, gwata ihũndũkĩro, mĩario-inĩ itũ na marĩa tũkũigua Ngai. Reke tũigue marĩa mategũtũritũhĩra ngoro Ngai, na marĩa mangĩtũritũhĩra ngoro ta ũrĩa ũratũra thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩa Korinitho, atĩ marĩa matũkoraga ti ithuĩ wiki matũkoraga, nĩ makoraga andũ aingĩ na manakora aingĩ. Na ningĩ we wĩ mwĩhokeku, rĩrĩa twaritũhĩrwo nĩ ũrĩtũheaga gacĩra ga kũũrĩra. Tuonererie rĩu Mwathani, na nĩgetha tũgĩe na mohotani na makũrehagĩre we ngumo na ũhoci, ithuĩ na ithuĩ tũrigagie na irathimo iria ciumanĩte na kũrĩ we Ngai. Gĩtũrathime no tuonekere tondũ nĩ tũbatarĩtio nĩwe mahinda-inĩ marĩ mothe. Na rĩu gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai twakũhoya, ona tũhingũre ngoro, matũ ma ngoro na ma mĩĩrĩ, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩkĩario gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai gĩtuĩke kĩo kĩguni kĩa ngoro citũ na ũtũũro-inĩ witũ Mwathani. Na o taguo nĩ ũtwĩrĩte tũtigatuĩke wa kũiguaga kuo gwiki, no tũtuĩkage ona eki ũrĩa maũndũ macio maratũruta. Na nĩgetha marĩa tũkũrutwo nĩ kiugo gĩaku Jehova Ngai ũtũhotithie, na nĩgetha tũmekage, na nĩgetha Ngai mwega na mũigua tha matuĩkage ma gũkũrehera we ngumo na ũgooci. Gĩtuonekere ona ũtũrathime namo maũndũ-inĩ mothe Ngai. We ũtũhete kũmenya rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo na rĩa Roho Mũtheru ũtatũ mũtheru, matuĩkage Jehova Ngai ma gũtuonekera mahinda-inĩ marĩ mothe, ona ithuĩ tũteithĩkage nĩ ũndũ wamo. Gĩtuonekere, twarana na ithuĩ, ikarania na ithuĩ mahinda-inĩ marĩ mothe, o wega-inĩ wake Jesũ, owe Mwathani na Mũhonokia, twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Nyita guoko Baba, rũge mahinda maya nĩ mega gwĩta secretary nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa marĩ kuo. Mũthenya ũcio nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia gĩa gatatũ mweri wa kenda, tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria kana kũrĩ andũ mangĩkorwo matũcereire, okorwo wĩ hau ndũthomaga na ithuĩ, kana nĩ rita rĩaku rĩa mbere, ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Mũrĩa thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Jesũ akumia ũmũthĩ ndauga ũmũthĩ ndĩmũcerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani, na tũthomage na inyuĩ. Rĩu rĩĩtwa rĩakwa nĩ Rubeni Ruong'ang'a kana Gĩboko. Santi. Ruben Ruowe, karibu uthomage na ithuĩ ũguo ũrenda, na karibu sana. O hamwe ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai,
tunyitĩtwo ũgeni-inĩ Eriadin na kĩama gĩa kanitha ona arĩa maratũrũmĩrĩra online mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ twĩna ngwatanĩro theru. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa kĩmũrĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere, mũtungatĩri nĩ ekwaria ũhoro wa ũcio. Mũchatha project ũhoro wa kuoya ihiga no tũrathiĩ na mbere na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu. Kiumia kĩu kĩahĩtũkire English service matũheire 8,340, Kikuyu service 10,520, ciothe ciaturanĩrwo igoka 18,860. Wa mũcatha menyithagio harĩa tũkinyĩte. Senior Citizen Fellowship nĩ gakorwo gũkũ kanitha-inĩ kiumia aramithi thaa 4. Nĩ ũgakorwo na rehearsal ya andũ arĩa maraigĩrĩrwo moko kũrĩa St. John's Karura Juma ya mweri 28 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na kĩgĩrĩro kĩa moko gĩgakorwo kuo mweri 5 wa 10 kũu St. John's Karura. Mothers Union Fellowship ya mũthenya wa Wednesday igakorwo kwa Walter Kamau Gathanga kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũmũthĩ tũtikwanĩrĩra ngwatanĩro cia wiki ĩno nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩrĩa gĩ itũũra rĩa Ngariri. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana ta ũũ: nĩ tũramenyithio shareholders othe a Embakasi Launching atĩ nĩ macemanagia ACK Emmanuel Church Kikuyu Township Friday ciothe kuma thaa 5 cia rũcinĩ. Kĩhoto gĩa kambuni ya Embakasi Ranching and shareholders a kambuni ĩno o hamwe na kĩhoto kĩa mĩgũnda yao nĩcio maragĩrĩria. Imenyithia cia ikuũ: family ya Andrew Mwaura Kanina nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Lilian Wairimũ Mwaura kana wa Muge nĩ wa ũtheri wa Kĩhara, na mathiko nĩ mũthenya wa aramithi mweri 19. Family ya Peter Buru kana Mukurima nĩ mararia tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao nĩ Karura Mũnyaka thaa 9 nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Peter Buru. Mathiko nĩ kwao mũciĩ Karura Mũnyaka mũthenya wa Jumaine. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Grace Wangari Gatonye ũrĩa wahurũkire mũthenya wa aramithi. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ Gababa kwa mbarĩ ya Daniel Gatonye Gĩthirĩ. Mahoya na mathiko nĩ mũthenya wa Juma kanitha-inĩ wa St. Tito Orthodox Church Mũkũi kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwao Gababa Kĩbiko. Family ya Sarah Wambui Ndara nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Sarah Wambui Ndara kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Wednesday. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao nĩ hakuhĩ na St. Tito. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano mweri 18. Service igakorwo kũu kwao mũciĩ hakuhĩ na St. Tito thaa 5. Family ya Samuel Maina nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Hannah Jerry Maina ũrĩa wahurũkire mũthenya wa aramithi kwa mwarĩ wake Miriam Njoki wa Chipo. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kũu kwa mwarĩ wake Miriam Njoki hakuhĩ na cukuru wa New Hill Vision Mũkũi
ũmũthĩ thaa kenda mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Walter Kamau Gathanga nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwana wao Peter Kamau kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa ira kwao mũciĩ thaa 8. Nĩ tũkũrio tũnyitanĩre na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa kenda kwao mũciĩ itũũra rĩa Ngariri. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Rekei tu appreciate secretary. Nĩ harĩ na ngatho tũcokeirio haha ithuothe gũkũ St. Mark's Church Mũkũi, ciumĩte kũrĩ Mr. and Mrs. Gidraf Kahĩndo, makandĩka kandi thaka haha itũ ithuothe, nĩ macoketie ngatho nĩ harĩa wamanyitĩrĩire kinya ũhiki wao ũgĩtuĩka wa kũhotana, na nĩ ũndũ wa ũguo ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ Ngai, tũthiĩ na mbere kũhoera kĩhiko kĩao. Rĩu nĩ tũkwenda gwĩta andũ arĩa marĩ na tithe kana ngatho o ciothe, nĩ mahinda mega ũkĩorehe kĩheo gĩaku. Ithe witũ nĩ tũkwĩnyiha mũno twĩ mbere yaku tũkĩnenehia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa mawĩko maku maingĩ Ngai. Nĩwe twĩrĩte Ngai twathĩkagĩre kiugo gĩaku, nĩ wega tondũ wa ciana ciaku Ngai endwa aku aya mathĩkĩire kiugo gĩaku makamenya indo ciothe nĩwe ũheanaga, na tondũ nĩ ũtwĩrĩte Ngai na maandĩko maku atĩ rĩrĩa watũrathima na kĩrĩa watũrathima gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku Mwathani, ona ngatho iria ingĩ itiganĩte Mwathani ciothe ciumaga kũrĩ we. Ndungata ici ciaku ciririkane Ngai na mahoya marĩa marahoya nĩ tondũ wa mĩtũrĩre yao na mabataro mao Ngai Mũrungu ũtũũraga muoyo. Ithe witũ we wĩ igũrũ, nakuo kũrĩa marutaga Ngai Ithe witũ mawĩra, kwĩ biacara arĩa mandĩkĩtwo, ona Ngai Ithe witũ na indo iria monaga Ngai ũgacirathimaga nĩ tondũ wa gwathĩkaga kiugo gĩaku. Mũrungu ũtũũraga muoyo, nĩwe ugĩte tũkũgerie na nĩ ũgũtũhingũra ndirica ciaku cia igũrũ tuone irathimo igĩturĩra ta mbura Mwathani, no tũkũmĩre ciana ngiria cianangaga mĩgũnda itũ na maciaro maitũ. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩharĩria gũthũkia ndungata ici ciaku kĩrohotwo nĩ hinya waku Ithe witũ, tondũ nao marathime na nyingĩ. Hamwe na macio kĩrĩa matigia kĩa 90 kĩrotuĩka gĩa kũhingia mabataro mao Mwathani mwega. Arĩa megũkwĩte kũgeria nakĩo makuone ũrĩa ũrathimaga andũ aku ũkĩhingũra mĩrango ĩngĩ ĩrĩ hana ta mĩhingĩtwo mĩtũrĩre-inĩ yao. Ithe witũ gĩkarani hamwe nao, no maririkane ũthamaki-inĩ waku hĩndĩ ciothe, no marathime nĩ tondũ wa kũhingia kiugo gĩaku. Twahoya na maya twĩtĩkĩtio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku
na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Nĩ gũtũũra ndũire, nĩ gũtũũra ndũire, njetereire ciĩranĩro ciake. Nĩ gũtũũra ndũire, njetereire ciĩranĩro cia Ngai. Mahinda maya namo nĩ ngwenda gwĩta Dadaris nigetha oke oe ihiga. Karibu Aris. Buku ya Roma chapter 12 sade twathomeirwo kuma kamwari ga kenda nginya line ya 15 no muthe twathomerwo yothe na nĩ ngũcokera o rĩngĩ na mũnjĩtĩkĩrie kamuhari ka mbere na ya kerĩ njoke nĩ ngũthiĩ harĩa kenda part B. Ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona na rĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru o rĩrĩa Ngai arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwe nyina wa andũ a mũgarũrũke ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria makerũhio maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo na marĩa mekĩrĩka riga kenda part B kauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũũru naguo ũrĩa mwega mũkĩũrũma na nĩ tũkoretwo kũndũ tofauti na kanitha-inĩ no twerirwo Sunday nĩ mũtungatĩri witũ kũringana na ũrĩa Ngai amũteithirie tukiririkanio ũhoro wa igongona rĩa Kaini na kĩrwo harĩ magongona Ngai aregaga tukĩrĩa Kaini tondũ wa mwĩte kana kĩndũ kĩrĩa akuĩte no kĩrĩa aregirwo nĩ ũndũ wa ngoro yake. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani ndĩmwĩre kũrĩ magongona no tene na tene otaguo ciugo ciratwĩra atĩ twĩrute mĩĩrĩ itũ ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Ĩtwĩragwo nĩ njũĩ mwanaigua kana ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekora handũ kũrarĩrĩria ũhoro wa andũ a ACK, ũkarĩrĩria ũhoro wa atumia ndikwenda kwenda boreti, ũkarĩrĩria ũhoro wa athuri na ndikwenda gũtaria tondũ no mũkĩona mũkoragwo gũkũ ngoragwo wanakorwo handũ ta hau rĩngĩ ũkaigua kũhinyĩrĩrĩka ngoro no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ o mũndũ agaturia maru hake. No nĩ ngũmũthaitha mũno andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani no tũkĩruta mawĩra maya rekei tũikare ta kwenda kwa Ngai toguo twerwo nĩ hau part B atĩ tũthũre maũndũ marĩa Ngai athũire na twende marĩa Ngai endaga. He rwĩmbo twainaga thĩ kuma maandĩko-inĩ ati ngamia ni rahisi sana kuingia tundu la sindano kuliko mtu mwenye dhambi,
kuingia mbinguni kwa Baba. Ngamia ni rahisi sana, ingia tudura sindano kuliko mtu mwenye dhambi. Ingia mbinguni kwa Baba. Hebu jiulize, njia gani uifuatayo? Hebu jiulize, njia gani uifuatayo? Nawe waelekea wapi? Na wafuata njia ya kweli. Nawe waelekea wapi? Na wafuata njia ya kweli. Ithuĩ tũgĩthoma nĩtuonagia ũhoro wa demonstration, tondũ anga nĩguo ũndũ ũrĩa andũ manyitaga mũno. Haha nĩ nguire cindano. Naguo ũhoro wa ngerekano ĩ Bible-inĩ, ũgĩtuĩka atĩ ngamĩra nĩ kaũndũ raithi kũingĩra karima-inĩ gaka ga cindano. Nĩ ũndũ ũrĩ maandĩko-inĩ. No ndĩrenda kũnjĩria atĩrĩrĩ, ona korwo ndakuua cindano ĩrĩa nene-rĩ, nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩngĩkĩka ngamĩra ĩgĩtuĩka nĩ kũingĩra karima gaka? Ngĩciria ũhoro ũcio ngarigwo atĩrĩ, ona ti igego rĩayo, ti mahũngũ, nĩkĩĩ kĩngĩiganĩra karima gaka? Tukerwo atĩ ngamia ni rahisi sana kuingia kwa hii tundu la sindano kuliko mwenye dhambi kuingia mbinguni kwa Baba. Kuga atĩrĩ, it is not possible. Ona gũtirĩ ũndũ ũngĩũka mũndũ mwĩhia akaingĩra kĩ? Ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo rekei tũgĩka marĩa tũreka. Tũgĩka mũcatha na tũgĩka marĩa mangĩ, twĩrirei mehia. Twambe twĩrute ithuĩ ene ta igongona rĩngĩkenia Ngai. Mwathani amũrathime mũno. He karũgano kangĩ ningĩ keragwo, ũhoro wa mũndũ ũmwe gĩtonga wakirire, akĩĩta mũcemanio thutha wa gũikara mũtũrĩre, akĩona maũndũ mothe nĩ tũhũ wa tũhũ, wĩtagwo vanity of vanities. Akĩokira akiuga, niĩ rĩrĩa ngakua, ngenda ithandũkũ-inĩ rĩakwa moko makwa makakorwo menja. Aikorwo ithandũkũ no moko makorwo marĩ nja. Si tondũ atĩ moko maya marĩ na mbangũ cia goro mũno, si tondũ nĩ athiĩte ĩtagwo pedicure kana manicure, akahekĩrwo stick-ons kana agakorwo agemetio mũno, no nĩ thutha wa kũrora atĩ maũndũ marĩa arĩ namo mothe nĩ matũhũ. Ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo nĩ Ngai ũtũhete tũrĩ aramati thikũ-inĩ rĩrĩa twĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Reke kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo gĩkatigũrũke nĩkĩo gĩgũtũgitithania na wendi wa Ngai. Tũhũthĩre indo ciothe gũkocithia rĩtwa rĩa Mwathani, na makĩria gũtegaga tũkĩmũcokeria ngatho nĩ gũtũhe meciria mega ma kũruta wĩra, ona gũtũmenyagĩrĩra twĩ mawĩra-inĩ, ona kũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ngai amwĩke wega. Nakinya hau nĩ ngwĩta Tisha Rose andeithĩrĩrie kũina rwĩmbo mena wa irimũ. Studio tafadhali mũkĩrehe ihiga, no mũthĩ tũtikũruga ita ihiga by the way. Twanaruta ihiga, twanaruta cuma. Ndĩreciria tũtingĩkorwo na project ĩno ya nĩ milioni 12. Tũcoke tũrĩ andũ ogĩ, nĩtũkũbatara na ithuĩ tũikare ta andũ ogĩ. Mabundi maya matwakĩra-rĩ, tũtũraga tugaga atĩ uchumi mbaya, serikali saidia. Ana ithuĩ nĩtũgwĩcanũra rita rĩrĩ. Rĩrĩ tũraka-rĩ, kwĩna ka business opportunity. Tũkũgũra thermos, nĩtũkũgũra tũapũroni, mabundi tũmarugĩre chapo na cai wa thaa 4, no tũmarugĩre nginya matumbĩ. Toka nĩtũrĩrugaga ranji. Ũguo niĩ mũrandehera mbeca cia tũapũroni, mbeca cia thermos, ũguo nĩ tũrĩ na business opportunity nĩgetha twathũkũma ithuĩ na gĩcunjĩ gĩa ikũmi tũtikahota gĩtikuongerereka. Tũrĩ hamwe andũ aitũ. Ũguo niĩ mũtirandehera mahiga, mũtirandehera cuma, mũtirandehera mũthanga, mũrarehe ka capital ka business opportunity ĩyo. Mũndehere thermos, mũndehere, nĩtũkũgũra nginya tũkombe twa kũhe mabundi cai na tũthani ũguo na tũciko. So mũrehe kĩndũ kĩega. Ngai amũrathime. Studio. Ndaikia rĩakwa. Karibuni. Studio tafadhali, mũtwekĩrĩre na rwĩmbo na ciugo tafadhali. Wewe ũrere YouTube-inĩ tafadhali hamwe na ciugo. Studio.
Kimio tafadhali, ĩyo ĩna rũĩ na words. Kwa sasa ya dunia kwangu ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Nimehesabiwa haki kwa damu yake mtetezi. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Kwa sasa ya dunia kwangu ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Kwa sasa ya dunia kwangu ni kama yameandikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Nimehesabiwa haki kwa damu yake mtetezi. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai, tũthiĩ na gatwo ũtũthangatĩte tũrorete ya igũrũ nĩgetha tũtikanae gũikio na kũu nja kũu tugaga kũrĩa ici ndarogi. Tũthiĩ na mbere na mũndũ kwĩĩta mũcemanio mũndũ rita rĩake, wĩyũrie mũthenya ũrĩa ũgaturia maru-rĩ, we ũgatwarwo mwena ũrĩkũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. To appreciate Alice. Bwana asifiwe. Mũrĩega. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mwĩ thutha nĩ mũranjigua na nĩkĩ mũtarakĩngeithia itafadhali ũkũnge Mwathani akumio. Ndĩ mwega ndĩna thayũ. Jesũ nĩ Mwathani nĩ angenetie, nĩ ahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. O kaũndũ kamwe hihi ingĩenda o kwaria ũhoro wako njoke njikare thĩ nĩ atĩ nĩ maigua nĩ kwanĩrĩrwo ũhoro wa kĩmũrĩ. Ihinda rĩrĩ twĩna kĩndũ tũreta kĩmũrĩ kĩa wĩtĩkio, na kĩmũrĩ nĩ toci tondũ ĩkoragwo ya kũmũrĩka ũtheri, na hihi kũrĩ andũ amwe manakorwo kuo kĩmũrĩ gĩgĩkwo
andå arä a twarä kuo mwaka wa 2000 wakinya nä twagwatirie kä må rä kä arä kabete kä rä a twacerebrataga mä aka 100 kuma hä ndä ä rä a å kristiano wokire gå kå gwitå. Ihinda rä rä thä inä wa diocese itå tå racelebrate mä aka 40 ti kuma hä ndä ä rä a å horo å rakinyire gå kå, nä kuma hä ndä ä rä a diocese ä no yambä rä irie. Nä twaiguana diocese ä no yambä rä irio 1984 mwaka wa 84 ĩkĩgayũkana na diocese ĩrĩa twetaga ya Mount Kenya South tene ĩrĩa yakuĩte kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a na ithuĩ na tũgĩatũkana nĩgetha tũthondeke diocese ya mĩaka ya Mount Kenya South thutha wa gĩkuũ kĩa Bishop Magua. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũgĩthiĩte karũgendo kanene ka mĩaka 40 na nĩyo rĩu ĩno tũra celebrate 40 years na kũrĩ na kĩmũrĩ kĩrĩa kĩrathiũrũrũka. Amwe no ũkorwo nĩ mũiguĩte ũhoro wakĩo tondũ gĩtirĩ kĩrakinya mĩena ya na gũkũ gwitũ. Gĩkoretwo kĩambĩrĩirie Archdiaconary ya Cathedral, kĩoima Cathedral gĩgĩthiĩ Archdiaconary ya Gĩthũngũri, nĩgĩgũka Archdiaconary ya Kĩamba, gĩũke Archdiaconary ya Thĩmbĩgua, rĩu gĩcoke gĩtũkĩre kĩauma na Thĩmbĩgua. Na kĩmũrĩ gĩkĩ tũgakĩamũkĩra gũkũ dinarĩ itũ ya Mũkũi mũthenya wa mweri 25 nĩ Jumatano, tiga ĩno ya kiumia gĩkĩ, Jumatano ĩyo ĩngĩ. Na tondũ tũkanengererio kĩmũrĩ nĩ andũ a dinarĩ ya Kĩhara, tũkamũkĩra kĩmũrĩ gitũ na hau haithe wa Wairimũ hau ũguo, nĩgetha ithuĩ tũkĩambate na kĩmũrĩ gitũ tũgĩcokagĩria Mwathani ngatho tũkĩinaga. Koguo rĩu haha nĩ harĩa haini na ahũri a inanda ciothe na ndarama ithuothe tũkũbatara tũgakorwo twĩ kuo nĩgetha tũke tũ celebrate kĩmũrĩ gĩakinya gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ tũgakorwo na service ya gĩathĩ, koguo andũ metĩkĩre makeharĩria na moke, na please mũgetĩkĩra mũke tũthiĩ msafara. It is very funny, it's very important. Na arĩa ithuĩ tũrerorera mtandao, tondũ ithuĩ nĩ tũrakĩona mtandao thĩinĩ wa diocese ũrĩa kũrathiĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩona na ithuĩ tũtigatuĩke a gũtigwo na thutha. Na nĩ ngwenda kũmũthaitha twĩtĩkĩre ithuothe tũkue mũrigo ũyũ. Ithuĩ twarĩkania na kĩmũrĩ gũkũ twanyua gĩathĩ, ithuĩ tũkoya kĩmũrĩ tũikũrũkĩre ĩrĩa ya harĩa igũrũ, tũthiĩ ũguo tũthiĩ tũnengererie andũ a Wangunyũ na harĩa ũguo tuima Kĩbagare hau mbere niho tũkamanengereria nao matware kwao Wangunyũ, mathiũrũrũkie kwao kũrĩa guothe makenda, macoke makĩambatie, macoke moke nginya harĩa hakuhĩ kanitha wa Catholic, oke manengere andũ a Karura, na andũ a Karura mokĩoe matware kwao kanitha-inĩ, tũgeka service nini kũu, tũcoke twambate ũguo andũ a Karura manengereria andũ a Kĩrienye handũ na haha ũguo tũrorete Kĩrienye, nĩgetha tũgathiĩ kũrĩkĩria na kĩmũrĩ Kĩrienye, nĩkuo tũgeka service ya mũthia. Twakĩrĩkia service ya mũthia tũgacokia kĩmũrĩ Mũkũi tondũ nĩwe kĩrĩ dinarĩ center. No ũremwo nĩ gũthiũrũrũka mũthiũrũrũko ũcio wothe, no please mũtikanareke tũgagĩconoka kĩmũrĩ kĩroka gwitũ na tũkorwo tũtarĩ kuo. Na tondũ tũtigakua mahinda maingĩ, kĩmũrĩ tũgakĩoya thaa 2:30 nĩguo tũraiguithanĩirie, tũkĩambate riũa rĩtanara, rami nĩ hiũhaga mũno, tũke twĩke service ya gĩathĩ tu, then tũcoke tumagare tũthiĩ tũgĩtware kĩmũrĩ kũrĩa Wangunyũ. Koguo nĩ ngwenda kũmũthaitha inyuothe na arĩa me iheo mũno cia kũina, tondũ tũgagĩkorwo na kĩmũrĩ tũkĩinaga tũkĩhũraga ndarama, tũkorwo mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũthenya mũnene mũno thĩinĩ witũ. Kũndũ ũguo twĩtĩkĩre kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, nĩgetha tũgagĩũka kũiyũkia kĩmũrĩ mũthenya ũcio, tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 40 ĩyo arehanĩte na ithuĩ thĩinĩ wa diocese itũ, na tũgĩtĩkagia Ngai nĩ ũndũ wa mĩaka ĩngĩ mĩingĩ mũno. No ithuĩ tũgũthiĩ tũgĩthiraga, no diocese ĩgũtũũra oro kuo nginya Mwathani agacoka. Kũndũ ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia tũigue nĩ tũkwenda kwĩavail nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, nĩgetha tũtikanagĩtuĩke ithuĩ nĩ ithuĩ twahĩtũkĩrĩrwo. Hau nĩ twaiguana, twĩ hamwe, nĩ tũgakorwo kuo. O harĩa mũndũ agateithio gũthiĩ, itĩna rĩrĩa ũgateithio gũthiĩ no rĩega, na waigua nĩ ũkwenda gũthiũrũrũka na ithuĩ kinya tũkarĩkia, rĩu mũthenya ũcio tũrahoya Ngai atũhe neema ya ngirithi cia maru, nĩgetha tũgakĩhota gũthiũrũrũka kuma Kĩhara tũkarĩkĩrie o Wangunyũ na tũcoke haha, na nĩ tũretĩkia tondũ Mwathani e hamwe na ithuĩ maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka. Koguo ĩyo nĩyo program itũ
na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia. Rĩu andũ arĩa makĩrĩ a mĩaka 40 acio matikanetĩkĩre gũkorwo matarĩ gũkũ, tondũ acio nĩo magatũkuĩra kĩmũrĩ twakinya na harĩa. Onao moke magĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmakinyia mĩaka igana. Kũgarũra kalenda 40 to ũguo ĩyoete guoko kwa Ngai. Koguo nĩngwenda kũria andũ arĩa Ngai arathimĩte magakinya mĩaka 40, ithuĩ tũkĩrĩ mbere ya mĩaka ĩyo, twakinyire kũu tene na tũkiuma, no arĩa me 40-inĩ tafadhali mwĩtĩkĩre mũgoka gũtũkuĩra kĩmũrĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega. Thank you very much. Rĩu tũkũina rwĩmbo nĩgetha tũnyite mũhunjia wa mũthĩ ũgeni, tũkũhunjĩrio nĩ wa Catherine. Rwĩmbo rwitũ rwa mũhunjia nĩ rwĩmbo namba 323 mabuku-inĩ marĩa merũ, mabuku-inĩ marĩa makũrũ nĩ 257. 322 257 ũtheri wa karĩma-inĩ. Tũkĩre tũgoce Mwathani. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wega waku ona ũtugi waku, ona gũkorwo Mwathani ũtũgomanĩtie nyũmba-inĩ yaku nĩgetha ũtwarĩrie o mũndũ rita rĩake. Twahoya Roho waku arie na ngoro citũ o mũndũ rita rĩake, na nĩgetha ũtwarĩrie na mũgambo tũkũigua na ũtwarĩre na ũtheri waku wa igũrũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũmenya makĩria na kũguũrĩrio maũndũ mahithe na mathaka
maria me thiini wa uthamaki waku. Yoke Ngai na roho waku mutheru nigetha ututungatire na ni hamwe Jehova Mwathani uhuthire ta kiga giaku kia wira. Na ni wega-ini waku na murugo Jesu twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen. Ni ndamugeithia na ngendi cia andu a Mwathani muriega. Njuge nani ndi mwega, Jesu ni athiete na mbere na kundongoria na guikarania hamwe nanie. Ni ndiraigua ni Ebeneza na ndigwite guthangania, ni ndiraigua guikara hari Mwathani ni tondu ni Ngai mwega, ni Ngai mutugi na ni Ngai utumenyagirira mahinda mari mothe. Ihunjio rĩa ũmũthĩ riumĩte thĩinĩ wa Aroma hau tũthomeirwo, na nĩrĩo rĩ mweri-inĩ wa September. Onakorwo nĩ twahutĩrio hanini nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa mweri wa kenda, ũhoro wa gũkoragwo na meciria marĩa marenda gwĩka wega. Na harĩa kĩanda hakuga atĩrĩrĩ atĩ ndũgetĩkĩre gũtuĩka wa gũtorio nĩ ũru, no twĩtĩkĩre gũtoragia ũru na gwĩka maũndũ marĩa mega. Bwana asifiwe. Na ithuothe nĩ wendi witũ ithuothe gũkoragwo tũgĩikara handũ hega, ona tũgakoragwo mĩtũrĩre itũ nĩ ĩraikara ĩ mĩega. Na twacũthĩrĩria nginya bũrũri witũ nĩ tũkenaga rĩrĩa bũrũri witũ ũikarĩte wega, rĩrĩa maũndũ marathiĩ wega. Ona mĩciĩ itũ nĩ tũkaga, na nĩkĩo tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai kũhoya nĩgetha mĩciĩ itũ ikare wega, kũhoya nĩgetha nginya makanitha maitũ marũgame na maikare na njĩra njega. Ona ciana citũ rĩrĩa twathiĩ twaciona igĩthiĩ cukuru na ikaikara wega nĩ tũkenaga nĩ ũhoro ũcio. Na rĩu nĩrĩo rĩciria rĩrĩa Ngai arĩ narĩo rĩrĩa ombire thĩ kĩambĩrĩria, tondũ amĩũmbire na akiuga nĩ njega na nĩ thaka, na akiuga nĩ njega biũ na ĩkĩmũkenia, na akĩrehe mũndũ akĩmũiga kuo nĩgetha mathiĩ na mbere na kũgĩa na ngwatanĩro hamwe nake, magĩikarania na ngwatanĩro njega, mena thayũ, mena wendo na ũrũmwe. Na meciria macio nĩmo Mwathani Ngai akoragwo hĩndĩ ciothe akĩenda tũkorwo twĩ namo. Na nĩkĩo na ithuĩ rĩmwe rĩrĩa tuona maũndũ mategũthiĩ na njĩra njega nĩ tũrũgamaga tũkoiga ca mwena ũcio tiguo kĩ na mwena ũcio tiguo tũthiaga. Ithuĩ twendaga gũikara harĩa hena wendo na thayũ wa Mwathani Jesu. Na ihunjio rĩrĩ no ũhoro ũcio rĩraria, ũhoro wa gwĩkaga wega mahinda marĩ mothe, ũhoro wa gũikaraga hĩndĩ ciothe tũgĩtaranĩrio na andũ arĩa mekaga wega, andũ arĩa mendagĩra andũ arĩa angĩ maũndũ mega, andũ arĩa makenaga rĩrĩa andũ arĩa angĩ maikarĩte wega, andũ arĩa makenaga rĩrĩa ũkuona atĩ mũndũ ũcio ũngĩ maũndũ make nĩ aratherema, nĩ aronjorithia iheo ciake na njĩra njega, tũkaigua atĩ ona ithuĩ nĩ twakena. Na rĩrĩa tũkuona nginya mũndũ ũna mathĩna nĩ arũgama wega, nĩ tũiguaga ĩ nĩma hau nĩho twendaga gũkorwo tũikarĩte. Na ibuku rĩa Ngai mahinda marĩ mothe kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro nginya Revelation, Ngai gũtirĩ wĩra ũngĩ akoretwo akĩruta, akoretwo akĩgeria gũcokereria andũ ake nĩgetha macoke wega-inĩ wake, nĩ tondũ rĩrĩa wehia wagĩire hau nĩho harehire thĩna na hagĩtuĩka hakũrehe nduma, hakĩrehe ũhoro wa kũrehe rũmena, hakĩrehe ũhoro wa kwĩenda makĩria, hakĩrehe ũhoro wa mũndũ gwĩciragia tu ũhoro wake atagwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ, hakarehe nginya ũhoro wa rũmena wa mũndũ kũmena andũ arĩa angĩ. Na Ngai ndarũgamĩire hau, akoretwo atwaranĩte na kĩrĩndĩ gĩake kuma kĩambĩrĩria atĩ ona rĩrĩa Adamu mehirie, Ngai nĩ acokirie agĩthondeka njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ arenda gũcokereria kĩrĩndĩ gĩake kũrĩ we. Ona rĩrĩa ningĩ gwacokire gũkĩgĩa ũhoro wa andũ kũninwo na maĩ, Ngai nĩ acokirie akĩhonokia Nuhu nĩgetha gũtikanage rũrĩrĩ rũrĩa Ngai agacoka ahũthĩre nĩgetha ngwatanĩro yake na mũndũ ĩcokerere. Na nĩ tũĩ rũgano rũu ruothe nginya ũhoro wa andũ rĩrĩa mathondekete ngathĩ ya kwambata nginya kwa Ngai, na maũndũ macio mothe ona mbara iria ciothe ciakoretwo ikĩrũo ona bũrũri-inĩ wa Isiraeli, nĩ tũĩ ũhoro ũcio atĩ andũ nĩ mareganĩte na ũhoro wa Ngai, na tũkona rĩrĩa maregana na ũhoro wa Ngai, ona rĩrĩa mũthamaki athamakaga andũ makaregana na ũhoro wa Ngai, mekoraga mena magerio maingĩ mũno na mathĩna maingĩ, no rĩrĩa makaĩra Mwathani nĩ amaiguaga na akamohera
na agatuĩka wa kũmacokia wenga-inĩ wa Ngai. Na ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ tũreheirwo mũhonokia witũ Jesu Kristo ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkona muoyo. No ũcio nĩwe tũraririkanio nginya mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ hatirĩ kĩonereria kĩngĩ twĩ nakĩo tigia gĩa kuonererio Jesu Kristo na mũtũũrĩre wake ũrĩa aikarire, na ithuĩ tũkaringĩrĩrio tũtuĩke a gũikara take. Mũndũ warĩ na ngoro ya ũmũndũ, mũndũ wendete andũ, mũndũ wathiaga akora andũ makwĩrĩirwo agatuĩka nĩ akũmateithĩrĩria kũmahoreria ngoro, mũndũ wathiaga akora andũ nĩ ahũtu akamahe irio cia kũrĩa, angĩakorire manyitĩtwo nĩ maroho marĩa moru akamahonokia na agatigĩrĩra atĩ andũ acio nĩ maikara wega. Tũgakĩona wega wa Ngai ũrĩa ũtambĩte kuma kũrĩ Ngai kĩambĩrĩria ũgoka kũrĩ mũriũ, na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ arerirĩria tũikare na wega ũcio. Bwana asifiwe. Tũgakĩona ibuku rĩrĩ twathoma thĩinĩ wa Romans chapter 1 nginya chapter 11 ĩroraria ũhoro wa mawathani marĩa Mwathani Ngai aheanĩte na ũrĩa andũ maikarĩirwo nĩ gũikara. No kuma chapter 12 nginya chapter 15 ĩraria ũhoro wa mĩkĩre wa maũndũ. Thutha wa gũthomithio maũndũ macio mothe Ngai endaga rĩ, ithuĩ na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka atĩa. Na hau nĩho tũkuona wendi wa Ngai mũnene ũrĩa twendete naguo, atĩ nginya nĩ atũmire mũriũ oke atũkuĩre. Agĩka ũguo na tuona Mwathani nĩ atũhonokirie rĩ, ithuĩ na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka atĩa. Tondũ rĩrĩa mũndũ agwĩkĩra ũndũ mwega, ona rĩrĩa twĩ gũkũ, ona ithuĩ nĩ tũiguaga ona nĩ ngwenda gũcokia guoko, nĩ ngwenda ona nĩ gũcoka kũrĩ wendi ngamũcerere. Tũgakĩona Ngai nake nĩ etereire na ithuĩ, wendo ũyũ atuonetie na ũhonokio ũyũ atũhete nĩ tũrabatara ona ithuĩ gũikara thĩ na kũũiyũkia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha tũtambie wendo ũcio wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩyo twĩ thĩinĩ wayo, nĩgetha ona andũ mathiĩ na mbere makĩmenyaga ũhoro wa Mwathani na makĩmenyaga ũhoro wa wega wa Ngai. Romans 12 hau niho yanjĩtie. Tũgakĩona Ngai hau twaria atĩ ũhoro wa kwĩheana mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke ciĩga ikũhũthĩka nĩ Ngai. Tũgakĩona hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũrabatara gwĩka ũndũ wa mbere ũbataraga mũndũ we mwenyewe ambe kwĩmenya. Bwana asifiwe. Mũndũ akamba kwĩmenya na agetĩkĩra kũiyũkia ũhonokio wa Mwathani Jesu mũtũrĩre-inĩ wake na agatwarana hamwe nake. Na nĩ tũĩ Ngai nĩwe watũmbire na agĩtũiga gũkũ thĩ, na agĩtũmba rĩrĩa atũmbire nĩ augire atĩ nĩ tũrĩ athaka. Bwana asifiwe. Rĩu koguo harĩ ũhoro wa kwĩmenya, self awareness, tũgakoragwo atĩ nĩ tũremenya ithuĩ tũrĩ ciũmbe cia Ngai, tũmbĩtwo na mũhianĩre wake na twĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ, nĩgetha ona rĩrĩa mũndũ angĩrũgama hau one ta tũtangĩhota gwĩka kana one ta tũtagĩrĩire, ithuĩ nĩ tũkũhota kũrũgama tũmwĩre Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe watũmbire na akĩona atĩ mĩhianĩre itũ nĩ mĩthaka na nĩ mĩega, na agĩtũhe ũhoti wa gwĩkaga maũndũ marĩa mothe tũrabatara gwĩka. Na tũkamenya atĩ ona rĩrĩa magerio mangĩtũkora twĩ na hinya wa gũtũũria magerio macio, nĩ tondũ tũtirĩ ithuiki, tũtwaranĩte hamwe na Mwathani Jesu. Na rĩrĩa magerio moka nĩ ma ihinda inini, na moka ihinda inini nĩ macokaga magathira, na tũgacoka gũtheka na tũgacoka tũgatuĩka atĩ twĩ andũ marũgamĩte wega na andũ mongereirwo hinya nĩ Mwathani Jesu. Tũgakĩona rĩrĩa mũndũ arekererio wika-rĩ, ũkũmũkora ena rũmena, ũkũmũkora ena ũiru, ũkũmũkora agĩkorwo mahinda me mothe areciria ũhoria we akwĩyongerera maũndũ maingĩ, ũrĩa agwĩtongia. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ aramwĩtĩra, mũndũ ũcio ena rũmena, na ũgakora mũndũ ũcio nginya ena ũhoro wa ũhinga thĩinĩ wake. Na ibuku rĩa Ngai hau verses 2 nĩwe ratwĩra atĩrĩrĩ, meciria macio tuonaga na tũĩ na tũkoragwo namo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa thĩ, nĩmo tũraririkanio atĩ tũmeherie thĩinĩ wa meciria maitũ na twerũhĩrio hinya, twerũhĩrio meciria, tũgĩe na meciria ma Mwathani Jesu, nĩgetha tũhotage gwĩka maũndũ macio mega Ngai ekaga na maũndũ marĩa magĩrĩire, na hĩndĩ ciothe tũgekaga kũringana na wendi wa Ngai. Tũgakĩririkanio mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩyo theme ĩrĩa harĩa ĩraigua ũhoro wa gũkoragwo na meciria mega ma gwĩkaga wega hĩndĩ ciothe. Koguo
gũkũ thĩ tũraikara nĩ tũgũkora atĩ maũndũ marĩa mekuo ũrakora nĩ ũhoro wa gwĩciria ũhoro waku we mwene, ũhoro wa kwenda kuoya mĩgũnda yothe akorwo nĩ kũu kwanyu mũciĩ, ndũkwenda mũndũ ũcio ũngĩ ona agaye o kĩndũ onakĩ. Macio nĩmo meciria ma thĩ. Ũgakora nginya mũndũ andĩkwo handũ ndakwenda gũtuĩka nĩ arateithia andũ, akwenda we mwenyewe atuĩkage nĩwe arateithĩka. No Ngai nĩ aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa kũgĩa na meciria marĩa Ngai akoragwo namo, kũgĩa na meciria morotereirie wendo wa Ngai, kũgĩa na meciria morotereirie wega wa Ngai na nginya wendo wa Ngai. Tũgatuĩkaga mahinda me mothe nĩ tũracũthĩrĩria Mwathani na tũgekaga kũringana na wendi wake. Ũcio watwendire nginya rĩrĩa tũteyũĩ, ũcio watwendire nginya rĩrĩa twarĩ ehia, arenda ona ithuĩ tũkoragwo na meciria ta macio ma kũmwendaga na hĩndĩ ciothe kũmũtũgagĩria. Thutha wa kũrĩkia kwĩmenya na kũmenya atĩ twĩna hinya wa gwĩka maũndũ nĩ tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte, agatũrathima na iheo, agatũrathima na hinya, agatũrathima na ũũgĩ, na agacoka agatũrathima na ũhoti. Ngwatanĩro ĩyo ĩngĩ tũkoragwo twĩ nayo na twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ nayo nĩ ngwatanĩro ya gũkorwo twĩ hamwe na Mwathani Jesũ. Bwana asifiwe. Atĩ tũtikwenda gũikara tũrĩ ithuika, nĩ tũkwenda kũgwatanio na hinya wa Ngai nĩgetha tũhotithie gwĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire, tondũ nĩ tũĩ tũngĩtigwo tũrĩ ithuika nĩ tũkũgera ngero. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rĩrĩa twatigwo tũrĩ ithuika na nĩ twathora nginya history ũrĩa yahanaga, tũngĩtigwo tũrĩ ithuika twĩke maũndũ maitũ o ithuika, ngero ĩrĩa tũngĩgera thĩinĩ wa bũrũri kana thĩinĩ wa thĩ yahota gũkorwo ĩ ngero njũru mũno. Na nĩ tũĩ ona thaa ici nĩ njũona mĩciĩ-inĩ manyu nĩ mũracũthĩrĩria ũguo mũkana mũndũ maũndũ marĩa manakorwo ũguo mekĩkĩte, ona thĩinĩ wa media, maũndũ marĩa tũthomaga ngathĩti-inĩ, maũndũ marĩa tũthomaga ngathĩti-inĩ na maũndũ mangĩ tuonaga thĩinĩ wa TV. Tũkona mũndũ angĩrekererio ngoro yake no ĩke ngero nene mũno, na nĩkĩo nĩ tũrabatara wega wa Ngai. Twĩtĩkĩre Ngai athamake thĩinĩ wa ngoro ciitũ, twĩtĩkĩre Mwathani atũrehere wega ũcio wake, ũcio nĩ naguo kĩambĩrĩria ũtuĩke wa gũtherema thĩinĩ wa ngoro ciitũ. Tũtigetĩkĩre gũikaraga tũrĩ ithuika na ũũgĩ witũ tũrĩ ithuika tu, no twĩtĩkĩre ũũgĩ wa Ngai ũtuĩke wa gũtũikũrũkĩrĩra. Twĩtĩkĩre nginya ũhonio wa Mwathani na wendo wa Ngai ũtuĩkage wa gũikarania hamwe na ithuĩ. Nayo ngwatanĩro ĩngĩ ya gatatũ nĩ ũhoro wa kũgwatanĩra hamwe na andũ arĩa tũriganĩtie nao, kana others, acio angĩ, kana rĩu andũ arĩa tũriganĩtie hamwe nao, andũ arĩa tũikaranagia hamwe nao. Koguo hena ũhoro wa ngwatanĩro yaku we mwene, kwĩmenya na kũmenya atĩ ona magerio moka no ma ihinda inini, koguo no gweterera Mwathani na nĩ arĩ gũteithia. Tugacoka tũkagĩa na ririkania ũhoro wa kũgĩa na ngwatanĩro ya Mwathani Jesũ ĩrĩa ĩgũtũteithia nĩgetha twĩkage maũndũ kũringana na ũrĩa Mwathani Ngai onaga nĩguo kwagĩrĩire. Nayo ngwatanĩro ĩyo ĩngĩ nĩ ũhoro wa kũgwatanĩra hamwe na acio angĩ, na ũhoro ũcio wa kũgwatanĩra hamwe na andũ acio angĩ nĩguo tũthomeirwo ũhoro wa iheo iria Ngai aheanĩte, na iheo ici Mwathani atũhete tũhũthĩre ciothe cirahutania na ũhoro wa gũteithĩrĩria andũ acio angĩ. Bwana asifiwe. Verse 6 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahe iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo rĩ. Nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũiganĩte. Koguo twĩna andũ mahetwo iheo cia kũheanaga ũhoro, na tũgakĩririkania ũhoro wa kũheana ũhoro ũrĩa mwega, ũhoro wa gwaka andũ arĩa angĩ, ũhoro ũrĩa umanĩte na wendo wa Mwathani, na ũhoro ũrĩa ũringanĩte na wĩtĩkio ũrĩa mũndũ agwatĩte kuma kwĩ Mwathani. Verse 7, ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩ erutanagĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩ arutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩ ataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩ aheanage na ũtana. Ũrĩa wathanaga nĩ athanage na kĩo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩ ekanage maũndũ make ma tha.
o akenete. Bwana asifiwe. Twakiona uhoro wa andu acio matuhetwo iheo ati akorwo hetwo wira wa gutungatira andu, itikira gutungatira andu na njira iria yagiriire na umahingirie mabataro mao. Akorwo ni kurutana, itikira kurutana na njira iria yagiriire. Urutane nigetha andu manyite maundu maria uramabundithia na magatuika ni maraigua. Akorwo ni uhoro ucio wa kumaniriria, itikira kumiriria andu aria angi nigetha andu acio mahote onao kurugama na kuhota kuhuthira iheo ciao iria Mwathani Ngai amahete kuringana na uria Ngai akumahotithia. Ningi akorwo ni muheani uhetwo kiheo gia kuheana, tugakiririkanio uhoro wa kuheana kuringana na uria Ngai akuhete. Bwana asifiwe. Halafu he uhoro wa gutongoria, no uyu kwanza anga niguo utugumiire muno thiini wa bururi wa Kenya. Uhoro wa gutongoria, tongoria andu aria angi nigetha matigirire ati ngurubu iyo wa tongoria ni athii na mbere. Tutigatuike ati twaheo tongoria handu ha guteithiriria andu aria angi matuike ati ni marakinyirira kioroto kiao kana meririria mao. Turatuika andu a gutuika ati ni ithuĩ riu twanjia kuhuthira unene ucio na njira itagiriire, ni twanjirie nginya gukuma andu aria angi, ni twanjire nginya kwa indo cia grupu icio kana cia institutions iria tuhetwo tutuikaga turacihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani nĩ aratũririkania atĩ wega ũcio atuonetie ona ithuĩ twĩtĩkĩre gũtambia kũrĩ andũ arĩa angĩ. Akorwo nĩ ũhoro wa kũiguanĩra tha, twĩtĩkĩre kũiguĩra andũ arĩa angĩ tha na kũmonereria acio mena ruo, acio mararĩra, twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmaiguĩra tha nĩgetha Ngai wa muoyo atuĩke wa gũtũiguĩra tha ona ithuĩ. Na ngwatanĩro ici ciothe nĩcio tũrĩhotaga gũkorwo twĩ nacio thĩinĩ wa makanitha maitũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. O ũrĩa njugire hau kabere atĩ nĩ tũkenaga rĩrĩa mĩciĩ itũ yaikara wega. Nĩ tũkenaga ona rĩrĩa tũkuona ciana citũ nĩ cikarĩte na igatherema na igathiĩ na njĩra njega. Nĩ tũkenaga ona rĩrĩa tũgũthiĩ mawĩra-inĩ tũkaruta wĩra na njĩra njega. Tũgakora mũndũ ũrĩa tũrũgamĩrĩire ndaratũkũmania ati twamwarĩria nĩ aratũthikĩrĩria na iguaga tũkĩmũkaĩra. No ti mũndũ wa gũtinda hĩndĩ ciothe nginya ndarenda nginya gũkuona, nĩ agũkũmanirie, nĩ akũheire wĩra makĩria nginya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta. Nĩ tũkenaga rĩrĩa andũ arĩa tũrarutithania wĩra nao nĩ mararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akorwo nĩ cukuru nĩ tũgũkena rĩrĩa ciana citũ igũtuĩka atĩ onacio nĩ iratherema na igaikara wega. Na rĩrĩa ona itũũra tũgũkorwo tũgĩteithania nĩ tũiguaga tũgĩkena. Ngai wa muoyo agagĩturirikania mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gwĩkaga wega. Gwĩkaga wega nĩgetha tũhote ũru. Nĩ tondũ ũru nĩ ũtũrigicĩirie na njĩra nene, na rĩmwe ona marora ũkonaga tarĩ ũru ũingĩhĩte nginya gũkĩra wega ũrĩa wĩkuo. No nĩ tũĩ atĩ ona gatagatĩ-inĩ ka ũru ũcio wĩkuo kwĩna mawega maingĩ mũno gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũtua itua mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ twĩrĩtwo tũgie na ngoro cia gwĩka wega. No ũmũthĩ ũgũkorwo ihinda rĩa gũtua matua atĩ ithuĩ nĩ tũkũrũgama na ũhoro wa gwĩkaga wega. Atĩ nĩ ngũtua itua thĩinĩ wa ngoro yakwa hĩndĩ ciothe harĩa ndĩkoragwo ndĩ gwĩkaga wega na gũtambia ũtheri ũrĩa Mwathani Ngai ahete, nĩgetha ũru ndũgatuĩkage tarĩ guo ũronekana tarĩ mũingĩ na tarĩ guo gũthũkĩte guothe gũkahana ta gũthũkĩte. Ngai atwĩtĩte ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩgetha ona kwĩna maũndũ moru maratũrigicĩria tũgatuĩka ũtheri thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩrĩa tũraikara thĩinĩ waguo. Na tũgũtuĩka ũtheri na gwĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire, gwĩkaga maũndũ mega nĩgetha wega wa Ngai ũkonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Atĩ ona andũ macũthĩrĩria makaugaga ĩĩ nĩma ona kwĩna mogwati maingĩ ũguo na maũndũ makaritũha ũguo, tũrĩ bado na andũ mareka maũndũ mega na maratambia ngumo njega ya Mwathani na mena ũtheri ũngĩcũthĩrĩrio nĩ andũ na andũ makaigua atĩ mena kĩĩrĩgĩrĩro, mena mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ gũkagĩrĩra. Ngai arogĩtũteithia gũtua matua mega na matua marũmu ma gũtaranĩrio hamwe na arĩa mekaga wega. Tũtikwenda gũtaranĩrio hamwe na arĩa mekaga ũru, ithuĩ tũkwenda gũtaranĩrio hamwe na arĩa mekaga wega. Atĩ nĩgetha ona rĩrĩa history itũ ĩngĩgatua kwandĩkwo, tondũ nĩ tũthomaga nginya history ona ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tũgataranĩrio na andũ arĩa marĩ na history njega.
andũ mataranagĩrio hamwe na andũ mekire maũndũ mega, andũ mambararirie rĩtwa rĩa Mwathani, mũndũ wathire akĩoerera mũndũ warĩ thĩ, mũndũ wathire akĩmũteithia, kana mũndũ ũtehotete nĩ ũkũhota gũthiĩ kũmũteithia nĩgetha onake agatiga kũigua atĩ ethĩ mũno, na akahota gũcoka kũrũgama wega na agathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake, nĩ tondũ Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ. Gũtiramakania kana ũreka ũndũ mũnene kana ũndũ mũnini, kũringana na hinya waku. Tugaga mũndũ ekaga wega kũringana na hinya wake ũrĩa ũigana. Na nĩ tũĩ rũgano rũrĩa rũgano rwaheanagwo nĩ Wangari wa Maathai rĩrĩa arĩ muoyo, na rĩrĩa achampionaga ũhoro wa kũhanda mĩtĩ, na nĩ aheanaga rũgano rwa mũtitũ wanyitĩtwo nĩ mwaki, na kwagĩa na mwaki mũnene, gũgĩkora atĩ nyamũ iria ciarĩ nene, njogu na iria ingĩ, icio na itiatindanagĩra na mwaki nĩ kũra cioraga, no nĩ harĩ na kanyoni keho getagwo hummingbird nĩguo agetaga, na nĩko kathiaga gagathiĩ rũĩ gakagĩra tũmaĩ gagoka gaitĩrĩria mwaki, gakagĩra tũmaĩ gagoka gaitĩrĩria mwaki, na rĩmwe no wone ta hatarĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere, no tũmaĩ tũu hau twagũa, mwaki no ũratuĩka atĩ nĩ ũranyihanyiha. Tũgakĩririkania ũhoro wa hinya ũcio waku Ngai akũhete, kana nĩ mũnene kana nĩ mũnini, tũhũthĩre na gũtambia wega ũyũ Ngai atũreheire, nĩgetha tũtuĩke akuoneka na akuonereria kũringana na ũrĩa Mwathani Ngai agũtũhotithia na atũteithie, nĩ tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo nĩ tũgũtuĩka atĩ nduma nĩ ikuonekana ta itambĩte mũno, na nĩma tiguo kũrĩ. Bwana asifiwe. Tiguo kũrĩ, tondũ gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ andũ ega, gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ andũ mekaga wega, o gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ andũ moigaga niĩ nĩ ngwenda kũrũgama na bũrũri ũyũ na ndingĩenda gũkua atĩ bũrũri ũyũ witũ atĩ nĩ ũgũikara na njĩra ĩtagĩrĩire. Niĩ nĩ nyendaga kũrũgama na mũciĩ ũyũ na ndingĩenda kũigua mũciĩ ũyũ witũ no ũikare na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Koguo twĩna andũ mena thayũ na wendo wa Ngai thĩinĩ wa ngoro ciao, na nĩ mendaga gũtambia ũhoro ũcio wa Ngai, tũrotuĩka ona ithuĩ agũtaranĩrio hamwe nacio, mataraga atĩ nĩ mekwenda gũtambia thayũ na wendo wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Mũndũ ũmwe nĩ aiguire ta ũguo rĩu waigua ndagweta atĩ ta gũtakoragwo na maũndũ mega thĩinĩ wa thĩ, na mũthenya ũmwe rĩrĩa athiaga njĩra-inĩ agĩcemania na ngari yagũthĩte mũndũ, na acemania akora mũndũ ũcio mũgũthe, nĩguo rĩu o hĩndĩ ĩyo agĩkora andũ maumĩrĩte aingĩ mũno gũka gũteithĩrĩria mũndũ ũcio, na mũndũ ũcio nĩ agĩteithĩrĩrio na agĩtuĩka wa gũtwarwo thibitarĩ. Na nĩguo acokire agĩcokera akiuga nĩ ma nĩ ndĩrahĩtĩtie thĩinĩ wa meciria makwa, atĩ ngĩciria atĩ ũũru nĩguo ũtheremaga, na ngĩciria atĩ andũ matirĩ wega thĩinĩ wa ngoro ciao, na ngĩciria atĩ andũ matiĩkaga maũndũ mega. No mũthenya ũcio nĩ augire nĩ ma, no gũtũire kwĩna andũ ega, nĩ gũtũire kwĩna andũ mekaga maũndũ marĩa magĩrĩire, mekuo andũ mena wega thĩinĩ wa ngoro ciao. Ngai arotũteithia ihinda-inĩ rĩrĩ na mweri ũyũ, tũgĩciria ũhoro wa gũcenjia meciria maitũ, nĩgetha tũtige gwĩciragia ũhoro wa gwĩka maũndũ moru, no twĩkage maũndũ mega. Ngai atũteithie tũtaranagĩrio hamwe na arĩa matuĩte matua ma gũcenjia meciria mao, atĩ matikwenda gũikara ta ũrĩa thĩ ĩraikara ya kũnyarira andũ na gũthĩnia andũ na kwĩigĩrĩra maũndũ indo ciothe ituĩke ciaku, no nĩ tũkwenda gwĩciria na mecirĩrie ma Mwathani. Mwathani ũcio watwendire na agĩtũhe wendo wake, na endaga tũikaranie twĩna thayũ, na aroririe akĩona atĩ kĩrĩa ombire nĩ kĩega, tũkwenda gũikara kũringana na wendi wa Ngai ũcio, atĩ ona ithuĩ nĩ tũkwenda gũikara tũrĩ andũ ega, nĩ tũkwenda hĩndĩ ciothe gwĩkaga maũndũ mega, tũnyitanĩire hamwe na wendo wa Mwathani ũcio, tũthiĩ na mbere na kũũhingia na kũũthingata, na tũrũe na maũndũ macio mothe ma ũũru. Noguo twaririkanio hau, kũrũa na maũndũ ma ũũru na tũrũmie wega wa Ngai mahinda me mothe. Kei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tondũ rĩrĩa watũmbire wonire tũrĩ ega, na ũgĩkenio nĩ ũũmbi waku, na ũgĩkenio nĩ ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ ho kĩambĩrĩria,
no mũthĩ mwathani nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũririkania ũhoro wa ngwatanĩro ĩyo atĩ baba mwega nĩ ũkwenda hĩndĩ ciothe twĩkage wega na tũikarage wega-inĩ waku mahinda me mothe nĩ tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Tũteithie mwathani gũtua matua mega na marumu hĩndĩ ciothe Ngai kũringana na iheo iria ũtũhete na nginya na mawĩra marĩa ũtũhete na kũrĩa ũtũigĩte mwathani twĩkage wega hingo ciothe na nĩgetha tũgũkenagie na twĩkage kũringana na wendi waku na nĩgetha ona we watũrora mwathani Ngai ũgakenagio nĩ ciĩko citũ ona nĩ mĩthiĩre itũ ĩrĩa mwathani Ngai ũtũhete. Gĩtue moko-inĩ maku mwathani ũtũhe hinya ũrĩa tũrabatara ũtũhe ũũgĩ mũthamaki mwega ona ũmenyo na nĩgetha hinya waku Ngai ũtũihũrĩrĩre nĩgetha tũkarũgamaga wega nawe mahinda me mothe na tũgekaga kũringana na wendi waku. Nĩ twagũtĩĩa Jehova Ngai na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku na nĩ ũndũ wa gũtwenda na wendo wa magegania. Gĩikaranie hamwe na ithuĩ ũtũgitĩre na ũtũmenyerere na ũtũtũrie wega-inĩ waku hĩndĩ ciothe Jehova nĩgetha ũtheri waku ũtũre warĩire andũ othe na wonekaga tene na tene. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrugo Jesũ twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Wega na tũhotage ũru na gwĩkaga wega twĩrirĩrie kũgĩa na ngoro ta ya mwathani ũrĩa watwendire. Tũkũheana iheo citũ tũkĩina rwĩmbo namba 387 na nĩ namba 299 nyĩmbo-inĩ iria njerũ. 387 nyĩmbo njerũ, 32299 nyĩmbo iria ngũrũ. Hey!
indo ciothe cia thĩ ĩno nĩ ciaku Mwathani, na ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku, na nĩkĩo tũkaga gũkwĩra nĩ wega tondũ nĩ ũtũheaga ithe witũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe na ithuĩ twatambũrũkia moko icoke wĩra-inĩ waku na kĩo gĩaku gĩthiĩ na mbere kũmenyeka kũndũ guothe. Nĩ tũrathime Mwathani na ũrathime ici ikĩruta wĩra waku o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũgwo Jesũ Kristo Mwathani witũ. karatathi ka namba 77 tuthie na mbere na service ya gĩathĩ. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manatitherũ na mwĩna kĩro na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra, ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno, kwĩrĩrĩi mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe. Mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Page 77 studio tuthie na mbere. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩ tũkũherana ma, nĩ tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha. Mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno, tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩ ithe witũ wa igũrũ, nawe ũraweranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩheraga mehia mao na manatitherũ na arĩa merekera kũrĩa mamwĩhokete nĩ megũkirwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromũhereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩ tũgathei Ngai Mwathani witũ. Ti-itherũ Mwathani ithe witũ ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩte ũnene waku, ũrogocwo Mwathani wĩ igũrũ mũno. Page number 81 tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtigagua kwetwenyu mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani ũirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, getha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩ ithe witũ wa igũrũ, na arĩa weranĩire nĩ ũndũ waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa tha ciaku, akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria wothe nacio nĩ mũgate na ndibei, ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atũire
gĩũkagia kĩrĩa kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake na gĩkuũ gĩake. Reka tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno na thakame yake nayo ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai akĩyeyũranga nĩũnengera ũcio wake akĩmera, Kai mũrĩ o nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanaga. Ndio toguo marĩkia kũrĩgĩcia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera, nyuanĩrai gĩothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũũrĩrwo mehia mao. Ikagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩrĩĩaga nĩgetha mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩhanĩtwo nĩ ũndũ waku, nĩũikarie muoyo waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩe gaka nĩgagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na wĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩretirwo nĩ ũndũ waku, nĩũikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Karia ĩno nĩgagũkũririkania atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩguo
na tene. Mwathani ithe witũ we wĩ igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie tũgũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ ene na kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ. Ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ rĩu haha tweruta na twakwĩigĩra we Mwathani, ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ituĩke igongona rĩtheru na igongona rĩmwe kũrĩ we. Twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuothe twaiyũkia ngwatanĩro ĩno theru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagwo nĩ gũkũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru wa Ithe witũ mwene hinya wothe ũgocagwo na ũgekĩrĩrwo o tene na tene. Amen. Tũrũgame ithuothe tũnyitanĩre kũgocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, nakuo thĩ kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene. We Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe. We Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We wikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, we igũrũ mũno mũno nene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na nĩ twakwĩra nĩ wega, nĩ ũndũ nĩ tũgũthaithire mahinda marĩa tũingĩrire kĩgongona gĩkĩ atĩ wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na makĩria wĩtĩkĩre gũtwarĩria na ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ wega Mwathani, tondũ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ watũhe mweke wa kũigua mũgambo waku, nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũngĩtuĩka a kũwathĩkĩra tũkona muoyo ũtagathira, na tũtũũrie ngwatanĩro hamwe nawe, tondũ ũguo noguo wĩrirĩirie. Twagũthaitha nĩgetha rĩu Mwathani ũtuoye ũtwarane hamwe na ithuĩ, wiki ĩno twambĩrĩria nĩ twamĩiga tha-inĩ ciaku, nĩgetha Ngai ũkorwo wĩ mũrĩithi witũ, ũkorwo wĩ mũmenyereri witũ, ũkorwo wĩ mũtongoria witũ, no tũhithe o harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Tũrathime no tũtũũrie ngwatanĩro-inĩ itũ nawe, na nĩgetha tũgũciarĩre maciaro o marĩa maringaine na ũrĩa gwĩtwo gwitũ gũtariĩ, o tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Mwathani witũ Jesu Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, mũtũũre mwendetwo nĩ Ngai na tũrĩa mũrathimaga mĩthenya yothe. Nĩ twakinyia service itũ mũthia, tũkonana mũthenya wa Sunday Ngai atũkinyĩria, na nĩ tũretĩkia nĩ egũtũkinyĩria nĩ tondũ wa tha ciake. Tũine rwĩmbo namba 389 iria njerũ, namba 300 nyĩmbo iria ngũrũ, nĩgetha tume.